Mbica ya ũgemu wa kiharo kia Uhuru Gardens Mehariria-ini ma ũkũngũĩri wa muthi ũrĩa bũrũri weyathire kaimana ĩtariĩ ta ũũ mĩhang'o ĩno ĩgĩthiĩ na mbere ũtukũ na mũthenya. Kiharo gĩkĩ arĩho bendera ya Kenya yambatirio rĩa mbere mĩaka 58 thutha ũcio nĩ gĩkandĩkithia kĩririkano kĩngĩ mũthenya wa Kiumia. Mambura ma 58 ma muthi wa Jamhuri mwaka ũyũ magakorwo marĩ ma mwanya, kuona no andũ 11,000 magakorwo metĩkĩrĩtio gũkorwo kiharo-ini gĩkĩ kia Uhuru Gardens. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Karanja Kibicho ũrĩa watinda agĩthũrima mĩbango yothe ningĩ akiuga mahinda-inĩ maya ma homa ũgwati ya COVID-19 nĩ gũkagathĩkwo ceceni cia ũheani wa njanjo iria igatungata mũingĩ hakuhĩ na nduka ya uchumi mwena wa Rang'ata. People who are supposed to be here already informed. Therefore, we are requesting those who will not be here to feel great when they watch this 15th Jamhuri Day from home. Ota mũtugo mĩhang'o ya ũkui wa ndege iharo-inĩ cia Wilson na JKIA nĩ ĩkarũgamio kwa ihinda rĩa mathaa merĩ, kuona nĩ ũmwe wa mĩtaratara ya kũiga ũgitĩri. This flight path and JKIA will be shut. And just to also inform you, it's not just this one. It happens all the time when we have a national celebration and we have gathered such number of people who can't have planes flying above them. That happens as a common security protocol. Ihingo cia kiharo gĩkĩ ikahingũrwo thaa 10:30 cia rũcinĩ. Arĩa manyitĩtwo ũgeni makĩũrio magakorwo maikarĩte thĩ mbere ya thaa 2 cia rũcinĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndong'o.